Ethari aya makoretwo magĩikara rungu rwa hema kambĩ-inĩ rĩrĩ itũra-inĩ rĩa Kĩanjũgu kuma mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ, makĩhinyĩrĩria thirikari ĩmagaĩre mũgũnda ũcio makiuga nĩo magũragĩrwo. Makĩaria na andĩki a mohoro, atongoria a ethari acio nĩ magathĩrĩirie Akenya nĩ gũtabania gĩthurano kĩnene na njĩra ya gũthingatithia thayũ, makiuga kĩu nĩ kĩonereria kĩega gĩa bũrũri ũrakũra. Mbere nĩ tũramba gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo wothe gũthiĩte na kĩrĩa gĩothe tũtũrĩte tũhoete, tũtinagĩa na ngahĩha, gũtirĩ mũndũ wĩ displaced tondũ rĩu nĩrĩo tũrarĩ na ihoya inene mũno, gũtikagĩe na displacement ĩngĩ o yothe. Gĩkeno ndĩnakĩo gĩkeno kĩingĩ nĩ tondũ wa kuona gĩthurano nĩ kĩrathirire na thayũ, gũtirĩ ũndũ ũrathire na mbere orona hanini mũru ũrĩa ũngĩtũma andũ marũe kana ũrĩa ũngĩtũma andũ maingatwo kwao, tondũ ithuĩ twarutirwo matũra maitũ kũrĩa mĩgũnda-inĩ itũ twarutirwo nĩ mbara ĩrĩa ĩngĩ ya mwaka wa 2007-2008, tũgĩũka gũtũra tũthĩnĩkagĩra gũkũ Nyandarua. Gũkĩrĩ ũguo, marenda thirikari ĩrĩa ĩrathugundwo ĩkĩrĩre kũrũmbũiya mathĩna na mabataro ma ethari a ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007, makiuga nĩ magirĩkĩte kũigana. Nĩ ndĩrakĩũria ihinda rĩrĩ thirikari ĩrĩa ĩroka kana ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtonya thĩinĩ wa ũthamaki ndĩkariganĩrwo nĩ IDPs arĩa matũrĩte macakaĩte na makĩria arĩa me thĩinĩ wa kambĩ thĩinĩ wa Kĩanjũgu kana Jericho camp. Mũtũririkane ona ithuĩ tũrĩ andũ na twĩ Kenya na twĩ wa Kenya, mwatwĩra twĩke ũũ nĩkuo tũrũraga. Kũrĩa Kĩanda andũ maroirĩrwo, kwĩna ciana iciarĩirwo kuo, ona tũngĩ tũciarĩirwo kambĩ o ĩyo, nĩ tondũ rĩrĩ agĩũkire na nda na arĩ mũritũ no mwaka agĩteithĩke ihinda rĩake rĩakinya. Ona tuo tũrahũrwo nĩ heho kaĩ tũtikĩiguĩrwo tha ona nginya ta mwana tũcio. Nĩ tũherithĩkĩte mũno tondũ tũtirĩ tuona haki itũ. Tũigĩte kambĩ itũ kũrĩa Kĩanjũgu Jericho na nĩ tũrĩ na mathĩna maingĩ mũno tondũ tũtirĩ na cioro, ciana citũ itirathoma wega, no makĩria ma mothe rĩ tũroria thirikari ĩtũhe mĩgũnda itũ. Ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kũu nĩ nene mũno, tũkũhoya thirikari ĩtũteithie ĩtũtirĩrĩre nĩgetha tũkĩhane ta tũrĩ Akenya arĩa angĩ. Maroiga atĩ kambĩ-inĩ ĩrĩa maikaraga gũtirĩ na maĩ matheru ona kana cioro njega, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.